Nikaigua tu mũgambo waku. Kanitha reke iturugame tuine rwimbo ru twekirirwo kerea rwimbo ru twekirirwo screen-ini citu. He nyumba njega thiini wa andu. He nyumba njega thiini wa andu no ndiari njega ta mbere. Ni Roho Mutheru aikaraga ahotithagie kuhoya. Kai tuthie tumugathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ ake. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere ĩgĩkana, njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai. Kai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani, no ũrĩa wa gũtũtwara wega nĩ ũrĩa wa gũtuonania na Ngai. Kai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mĩrigo yakwa. Wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene. Kai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka. Ũguo nĩguo Mwathani Ngai ithe witũ amatu nĩtũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Tũke tũgũcokerie ngatho na tũkwĩre nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa kiumia kĩgima gũtũteithia na gũtũiguĩra tha. Na rĩu ningĩ watũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa St. Andrew St. Joanna nĩgetha tũke tũgũthathĩie na tũkwĩre nĩ wega. Gĩũke nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka ihinda rĩrĩ Ngai tũtingĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ twetie rũtha matu-inĩ. Na nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtwĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwega nĩtwakũhoya. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara. Nĩ nĩaiyũirwo nĩ ũtugi nake nĩeriraga aiguithania ũũru. Karatathi ga 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ. Tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro irĩheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuĩ inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru,
nigetha mahoya maitu makinya giti-ini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge yu. Ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugatura tamburi ciurite ni turuime muno maundu ma ngoro citu ona meria macio ni tuhitie mathani maku matheru tutiikite maundu matwagire ni gwika na tuikite maundu twagire ni gwika na ngoro citu itira ndu itarwarite no riri Mwathani tuiguire tha ithue nyamariku ngaikirira mekumbura mehia ma aria mero tucokie kuri we o ta uria werire andu na horo wa Kristo Jesu Mwathani witu na ningi ithe witu itha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuturia tukurumeire na turi athingu na turi ahoreri. Jaragia nangai nirio ndimo taragera mavataro makwa mothe riria riothe ndina kieha Mwathani witu Yesu Kristo uliotenda mundu mwihia kwe no makiria nienda atiga waganu wake atule muoyo ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani gethe menyithie na ciria andu aria othe maherete ati ni makirirwo yo niwe ukiragira na keheria mehia ma andu aria othe maheraga nama ningi aria metikagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania ni undu ucio kai tumuthaithie atume tuhere nama na tuhe roho wake mutheru getha maundu maria tugwika handu ha hindi no mamukenie ningi atume mithire itu ya matuko maitu maria matigaire ingi tuika miagiriru na mitheru getha matuko maitu mathira ithuothe tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu the witu wi iguru. Tuheo mothire citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o taithie tuhagirira matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia tuhonokagie uru-ini ni undu thamakino waku ona hinya ona kugoco Mwathani tumrairo mocitu Ngai wa gutuhonokia ithe witu arogoco na murio ona roho mutheru gocai Mwathani kwaya mututongori na vinaiti oihe muhuruko na thaburia 95 ukani tuinire Jehova tukenete twanirire ihiga ria gutuhonokia nituthie iturugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete ni undu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima ni wake iria rinene ni riake na niwe wariumbire moko make ni momopire thino ukani tumuhoe tumuinamirire na tuturirie tu Jehova mutumbi ni undu niwe Ngai witu
na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe yakwa ithe witũ arogocwo na mũriũ Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũgũthoma Thaburi ya 72. Tũrũgamĩte tafadhali. Ngai ũhe mũthamaki mĩtũrĩre yaku, o we mũriũ wa mũthamaki ũmũhe ũthingu waku. Nĩ aciragĩre andũ aku na ũthingu, aciragĩre arĩa aku athĩnia na kĩhoto. Ithuri nĩ irehagĩre kĩrĩndĩ thayũ, ona tuo tũrĩma nĩ ũndũ wa ũthingu waku. Nĩ atuagĩre arĩa athĩnie, arĩa me thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, na ahonokagia ciana ciangĩa, akĩhehenjaga arĩa athĩnanagia. Akĩhehenjaga ũrĩa ũthĩnanagia. Andũ nĩ matũũre magwĩtigĩrĩte, o ũrĩa riũa rĩgũtũũra, ona mweri naguo, o nginya njũara ciothe. Nĩaikũrũkagĩrie thĩ ta mbura ĩkiurĩra nyeki kũrĩa gũtue, ta rũthuthu rũrĩa rũihwagia tĩĩri. Matukũ make nĩ kũhambage ũrĩa mũthingu, na gũtũũre thayũ mũingĩ kinya o rĩrĩa mweri ũkarindũka. Nake arogĩa na watho gwata iria-inĩ rĩmwe o nginya rĩrĩa rĩngĩ, na kuma o rũĩ nginya ituri cia thĩ. Arĩa matũũraga werũ-inĩ nĩ mainamĩrĩre mbere yake, na ciotho ciake iturumithie kanua tĩĩri-inĩ. Athamaki a Tarisisi na arĩa acigĩrĩra-inĩ nĩ mamũhothagĩre mũhothi, anene a Sheba na Saba nao mamũtegagĩre matega. Ĩni athamaki othe marakĩmũgwagĩra thĩ, ndũrĩrĩ ciothe imũtungatagĩre. Andũ nĩ marĩteithũraga mũndũ ũrĩa mũkĩa akaya, onake ũrĩa mũthĩnie ũtarĩ na wa kũmũteithia. Ũrĩa ũtarĩ na hinya na ũrĩa mwagi nĩ arĩmũiguagĩra, ahonokie mĩoyo ya acio akĩa. Agakũra muoyo wao harĩ ũhahanyi ona harĩ ũcamba, na thakame yao ĩgatuĩka ya goro harĩ we. Nĩ atũũre na aheagwo thahabu o ĩrĩa ya Sheba, na ahoyagĩrwo nĩ andũ o hingo ciothe, matindage makĩmũrathima mĩthenya yothe. Bũrũri ũrogĩa na bũthi wa mĩere kinya o irĩma igũrũ, maciaro mayo mararage o kũu Lebanoni, nao andũ a itũũra mehande ta nyeki ya thĩ. Rĩĩtwa rĩake rĩrotũũra tene na tene, riũa rĩtarindũkĩte, rĩĩtwa rĩake no rĩhambage. Andũ marathimanage, nake ndũrĩrĩ ciothe imũtuage mũkenu. Jehova arorathimwo, o we Ngai wa Isiraeli, arĩ we wiki wĩkaga maũndũ ma ũrirũ. Rĩĩtwa rĩake nĩrĩo rĩu rĩa atĩ rĩrathimagwo tene na tene, na yothe yothe nĩ iyũrwo nĩ riri wake. Ameni na ningĩ ameni. Ithe witũ arogocwo ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na gũgatuĩka hingo ciothe. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa mbere.
Mwathani akumio. Ithomo ritu ria mbere tukuriona gucokerithia maathani 32 twambiririe muhari wa 15 tukinyie muhari wa 22. Deuteronomy 32:15 to 22. No riri Jeshurun nikunora anorire ageikia hati weri nikunora unorete ugatunguha ukahuna muno hindi iyo agitigana na Ngai uria wamumbire kenyarara rwa ihiga ruria rwamuhonokirie makigwithia Jehova oiru ni undu wa ngai ciao cia kungi ona makimuthirekia na maundu mao matuhu niguo arakare ningi makimurutira daimono o icio itari ngai magongona magigecithenjera ngai iria matamenyete uhoro wacio o ngai cia mukano iria cionokire thutha-ini iria itetigitwo ni maithe manyu ugikiaga kurumbuia roro rwa ihiga ruria rwaguciarire onake Murungu uria waguciarire ukiriganirwo niwe nake Jehova akiona undu ucio akima 19 nake Jehova akiona undu ucio akimathura ni undu wa uria ariu ake na airetu ake mamuthirekirie magituma arakare nake agikiuga atiri nie na niere ningumahitha uthio wakwa ndikone uria uhoro wao wa kurigiriria ugaikara nigukorwo matuire mari ruciaro ruremu muno ona ciana itari gwitikia ingitikia manjigithirie oiru ni undu wa ngai hatari magathirekia na maundu mao matuhu maria mekaga magatuma ndakare nie na nie ngimaiguithia oiru ni undu wa ruriri hatari ndimathirekie na undu wa ruriri rukegu ndume marakara makwa makanite o ta mwaki uria wakanite ugakinya o kwa ngoma kuu kuriku muno ugagicina thi ona irio iria ciumaga kuo ugacicina biu ona cio itina-ini cia irima magakumudia mwaki. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngatho kuri Ngai tukurugama tuinde rwimbo rwa kiroho rwiragwo ritwa ria Jehova Ibrahimu nigetha tuigue ithomo ria keri. Ritwa ria Jehova wa Ibrahimu niritheru na mana niriamure nerire Musa oige